mundu ngende interested muno nake kwenda mumenye ni Lily Saimo to hindi apikite muno gitirifo kiu Lily Saimo ni reke gitirifo kiu Lily Saimo tondu niwe wanyitete guko ni ndiramenya story ya Lily Saimo wega fiu na ndirakwira divorce ni kindu kiuru tondu Lily Saimo kire giatuma acoke thi ni divorce yake na mutumia wake Esi macongoirana mwiritu akamwira hau tenderea na mbere iyo kazi haurunjuke rake ngwire mutumia kanwa ka mutumia no gakuhurunje tondu wakoraga Lily Saimo ni mundu wari na flow njega ya bia no kuma mambie kuhitania na mutumia wake Lily Saimo akihana mundu mukiu akiambia kunywa macohi mundu waikaraga 2 bedroom ya ngiri 20 akiambia gukorwo cukura Lily Saimo kwende ndakoranire nake OJ ahuritwo ni andu ahuritwo bara ndari yani ginya aratakire makamutigania kwanja reke ngwire kindu kimwe Lily Saimo andu arehete game-ini ni andu aingi muno no andu acio matiramuririkana mundu wa mbere urehetwo limelight ni Lily Saimo ndari hau akirekondwo ni 90k kamso nona rwimbo rwa mere tu rwimbo rwa kuma audio na video ni Lily Saimo warugamiriire na Lily Saimo video ya mwisho iria ekire nigetha okeathire fiyo ni ya 90k na kuma eke video ya 90k video yo Lily Saimo ndari ya video ingi tondu hau neo mambiriirie kurehana iguru na mutumia wake mutumia akiura indo cia Saimo cikiambia go crash computer igi crash kamera ciake cikiambia kuuneka maundu matare moneka makiingira kwa Lily Saimo na onta mkorogwa arogirwo ni mutumia Lily Saimo ni ta kurogwa arogirwo kana nie ndire 100% no Saimo maundu maria yani mundu ucio nuri wona nie ndakorire si Lily Saimo mundu mutungu muno no tha ici Lily Saimo igana tanie you can't imagine we wakiuga andu arĩa mamuteithagia matire ma onako ndirera tuthie na mbere na interview ri we ni uri wacoka kugeria kumuteithia eni ai nie Saimo ni ndimuteithitie maita maingi muno ahuragira kanjira gathimiti niko chini nie ngindina gakiri ngamuikiria ndina matano ngamuikiria ndire ndaga kuikiria Lily Saimo ahurire thimu ona kwende ahuritwo agakoma thibitari nie ndathire kungioya video na ndagire gutumirwo ni andu uteithio kwi acani mateithagia Lily Saimo no ukoraga atiriri Lily Saimo warogwo ni hinya muno wirute urogini ucio ni ta kwi mundu athakire nake akimuroga nona na ungifungwo biacara-ini yaku Lily Saimo akuruga wa jiko kuruga ni ageretie muno kurugama na Lily Saimo makanyitana kuruga akanyitithania acani aria anene makamucangira bia cioka Lily Saimo akarwara bia iria ciothe cigathi thibitari ugakorwo ni acangirwo ngiri igana akarwara murimo wa githuri ciothe cikario ni thibitari koguo warora maundu mangiri ukona ni tarogetwo na we tondu wakire hu akuhi nake ni wakimui ni mania kiria gatoi ni agitunyaga upcoming kutunya upcoming tondu he video yakitwo na ngiona upcoming ingi maru makinegena ni akoa kimakoni uguo reke ngwire atiriri gutire mundu utari na advantage na disadvantage ona we ndungiaga advantage na disadvantage kwi andu makuga wega waku na kwi aria mekuga uru waku andu aria mendaga gukugoithia ri nio mekuga uru waku andu aria mekwenda gugusupport ri nio maugaga mawega maku no in 100% wa miruri moko-ini ma Lily Saimo 90k maiko-ini ma Lily Saimo andu aria ahurite nyimbo cio ciothe igitrendaga ikihiti kurugaga jiko ka white Salimiang ne ige tondu nona gitirifo kiu kia njata nona gitirifo kiu kia njata ni ahitite nie kindu kiria kingenagia ni atiriri Lily Saimo Lily Epic Studio gutire acani aya othe anene atarutĩire hit song koguo ni mundu urari na favor ya Ngai maguta no kwi mundu
waire njata ya Lili Saimo. Kwina mundu behind the star of Lili Saimo. Na riu kurigana nawe ri urona tari spiritual intervention irakiendekana kana ni atia? Lili Saimo arenda spiritual na both financially. Tondu gutire kindu kiuru ta mundu wamenyerete kugia na mbia ciake atokethe gukorwo muhoi. No igua financial ta riu nionaga mbia ciothe igathie thibitari. Arona mbia no agoka karwara. Koguo no tuge ni akwenda mahoya. Ni akwenda mahoya. Deliverance. Na bado na ninge njire asani matikanoge ku support mundu ta Lili Saimo. Muti tondu nona thaa ici Lili Saimo angekua. Ai atanunurio sanduku kubwa sana. Andu ni mekurira. Na ni awekaine ni andu anene ni ndathia kwa Lili Saimo. Joy wa Macharia. Ndagaga kwa Lili Saimo. Kuruga wa Jiku, shifter wa Maria 90k acio ndu othe matiagaga kwa nyumba ya Lili Saimo. Wa Miruri matiagaga kwa Lili Saimo. Savana Gathimiti ndagaga kwa ndio ni rio ndari thi. Ona Samido ndagaga kwa Lili Saimo. Makihura na jo kwena clip imwe ya Samido ya trendaga na Lili Saimo akimwira Lili Saimo no fatie kupunguza ndeno. Tondu Lili Saimo ari beast na thaici yaigana wa ciindano. Nona thaici ona ndingĩkwĩra kũrĩa Lili Saimo akomaga tondu akoragwo mundu wa kubahatisha. No akome guku umwigue akwao nginya mami wao niwe uhuragira thimu akanjira Gathimiti ni wonete Lili Saimo. Tondu mami wao ni amenyaga nie na Lili Saimo ni unamenya Lili Saimo niwe wandeheire Githurai. Koguo ithuĩ na Lili Saimo ni twari na bond. Nie ni ndakorire Lili Saimo ena indo no thaici Lili Saimo isa chokora. He mwiroreri tutirenda guthie na mbere na oguo ngoria ngukwiraga Lili Saimo no kwa tukureha next nake nitukumreha haha nigetha tuigue ongikorwo na undu angibatara guteithio deliverance ta icio no agikwo tona ndi muwe mundu wina indo gitirifo kiu kia Njata TV kiu tukwaragiriria ona nikio ndamumenyire na nona nyimbo ciothe ciahuragwo DPP no kwa wendo ragira Njata nyimbo ciothe ciarehagwo Lili Epic Studio cia kuruga cia Samido ciao ona ngirora niyo yariaga no nie reke ngwire kindu kimwe. Nona ninge kuhitania na mutumia waku ni guchangagira indo icio. Tondu wakora mundu uria ndarakuhoera mawega. Arahoera indo ciaku ciothe cithuguke. Na ciathuka ndungiyukiriria ringi. Indo cia Saimo ciothe cia crashire once. Kamera nene machini era crash riu haro reke njuke ngwire haro-ini ino ya wasanire ona akihuro mahuranire broti tondu nona broti ria Lili Saimo agomboreire ya 3,500 acotari aumire kuria aikaraga kwa 20 okire broti-ini iyo riu agomboreire ngai ngira uyu ngai ule ni Lili Saimo ai hapana sie akia Mungu ni Lili Saimo nini nimehappen Lili Saimo akioka akijira mimi Gathimiti maisha yangu hili hata niku hili hata nikufe juu najaribu hivi inakataa najaribu hivi inakataa Lili Saimo ona nyumba ya 3,500 kwirihira yari thina nie ni ndamuheire 3,000 ngimwira ai manzi ucika ta 3,000 peso ucu tondu ucio ucio ni amenyaga Lili Saimo no nie riu twathama kuu akire magicoka kuu na mutumia wake no macoka no ri bado no haro mari na haro we ukaigwo no thigithigi nyumba yao no haro na kuma hau niguo Lili Saimo afirire